Nikiriribe gigithie na mbere na kuririmbuka nyumba-ini cia arugamiriri eri a githii kia macani gia Thumaita kaunti-ini ya Kirinyaga. Giko giki ni kia arimi a macani aria mari na matukuya makiuga matinarihwo bonathi yao uria kwagiriire. Muthenya wa ira arimi aya a macani ni mararũrũnganĩte magiteta ati mbeca iria maraheirwo nĩ nini mũno gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũtegũcoka kũrĩmagĩra mũndũ, ciana ciake igĩcoka cukuru mũthenya ta wa mũndĩ citũ iro mĩciĩ. Nĩkĩo tũkire we tũbate kũgũra ngu, tũbate kũrĩma bi, tũrenda bonus itũ yume ta bũrĩa yaumire intaneti-inĩ. Marakara ma arimi aya maroiga moimanĩte na marĩhi marĩa mamũkĩrĩte ma ciringi 41 na mang'otore matatũ handũ ha ciringi 46 na thumuni o kilo ya macani ĩrĩa marerĩgĩrĩire. Turenda 46. Rĩu mehĩtĩte kweheria arũgamĩrĩri ao makiuga nĩ mamahĩtĩirie mũno na oho magatũma macani mao mage kũgũrwo wega. Arimi aya ningĩ maroiga matigũtua macani mao o nginya rĩrĩa kĩgĩna kĩu gĩkongererwo. Na tũtigacoka gũtua macani rĩngĩ, tũtonete 46, tũtonete 46.50. Kahinda-inĩ o kau andũ matiganĩte nĩ maikĩtio ngono kumana na gĩthagathago kĩu, o rĩrĩ borithi nao marathiĩ na mbere na uthuthuria. Na kufika jana jioni tulikuwa tumeshika wale wao ma insiders walikuwa ma directors hao wa kwanza 8. Na leo tumeshika 4 pia insiders. Na jambo lingine ambaye pia imechangia hii maneno ni kwamba mbali na mambo ya ma directors wale waliofutwa, kuna siasa ndani pia kidogo imeingia. Mimi nataka kuonya wale ma politicians wote ambao wanataka kufanya siasa kwa mambo ya tea factories na mafarmers. Hiyo wawachane kabisa. Sisi tutachukua hatua kwa mtu yeyote ambaye atahusika na ule uchochezi. Tutachukua hatua kabisa na tuhakikisha kwamba yeye ameshikwa na apelekwa kotini. Maina wa Wairegi, Inooro TV.